Kũrũmĩrĩra mĩrũrũngano ya thikũ 3 ĩrĩa yanĩrĩirwo nĩ ngwatanĩro ya Azimio la Umoja oro kiumia, ahũri biacara arĩa marehaga irio kuma mabũrũri-inĩ ma nanja na kwendia gũkũ bũrũri-inĩ nĩ maugĩte kũrĩ na ũhotekeku wa bũrũri kũgũmĩrwo nĩ ũnyihu wa irio na gũcũngĩrĩria kwambatĩra gwa thogora wa irio ici. Makĩaria na andĩki a mohoro, ahũri biacara aya maugĩte marĩ na hahũ nene ya indo ciao kũiywo o ũndũ ũmwe na gũthũkangĩrio ngari ciao hĩndĩ ya mĩrũrũngano ĩno. Rĩrĩa maandamano maya manjĩrĩirie, cost of living noguo ĩrathiĩ na mbere na kwambata. Matongoretio nĩ Samson Njau, maugĩte bũrũri wahota gwĩkora haceke kumana na wagi wa irio angĩkorwo gũtigũkorwo na kĩhonia kĩa narua kĩa mĩrũrũngano ĩno. Rĩu tũrona bũrũri ũngĩaga kũmenyererwo, mũthenya ũmwe no ũtuĩke wa gũthira. Ũguo nĩ tũrenda kuga maũndũ marĩa tũronire maandamano marĩa mangĩ mararĩ ma hĩndĩ ĩrĩa mararĩ ho mararĩ moru mũno, tondũ nginya nĩ marathire na marathũkangia indo nyingĩ mũno expressway. Njau nĩ augĩte rori iria irehaga irio ta mbembe, mboco, nyanya hamwe na itũngũrũ gũkũ bũrũri-inĩ nĩ iroya ihinda inene ingĩkarekererio mĩhaka-inĩ ya mabũrũri tũrigainie ma Tanzania na Uganda, ũndũ ũrĩa augĩte nĩ ũmwe wa itũmi iria iracũngĩrĩria ũnyihu wa irio. Niĩ ngari ndĩragũra mũrigo from Uganda, irio ngasource mbembe kuma Uganda, ngari yakinya boda ta rĩu rũciũ ndĩkauma boda, ĩgũikara thikũ 3 boda. Koguo kwagĩa deficit ya irio na gũkũ demand ĩkuo, mbembe ikagĩa goro. Koguo maandamano matingĩteithia, actually marathiĩ na mbere na gũtũma cost ya indo ithiĩ igũrũ. Nĩguo kũgitĩra biacara ciao na kũhota kũrĩha ngombo iria moete, ahũri biacara aya rĩu nĩ morĩtie mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto hamwe na mũtongoria wa mũng'ethanĩro Raila Odinga kunanĩra njũng'wa na gũka na kĩhonia gĩa gũtũũra nĩguo kũgitĩra bũrũri kumana na gũtũngio hathara makĩria. Bank haijui kuna maandamano ama hakuna. So shida ya kwanza ni kulipa hiyo loan, tunafuliza hizo mambo zote. So ikiwa mara tatu kwa weekend kuna maandamano alafu kuna weekend, kazi inaharibika kabisa. Bwana Raila Odinga aitikie, waongee na serikali, tuelewane, mambo ya maandamano ishe. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Gathoni wa Ng'ang'a.